kinyaga koe keitheria ngugi wa mutonga kana kulisa wa ngoroba na makana muturi wa mwangi. Mururi wake ukoretwo urirukite makiria ya miaka 60 kuma ambiriria woini ari mwena wa Muchetha Banana kaunti-ini ya Kiambu. Kuina twambiririe na njini 59 no nie kuina gwakwa kura ndambiririe nyiki ndambiririe njini 48 wega umaga na mucie ngoro ikaraga na gikeno na ngahota gutheka na andu aria twacemania ai ndama ino buca bucie githima-ini kia mwendwa ngurumo ya saba saba ungikandiga niukerira ndiarĩrũĩ na ndiarĩ mũgũnda aikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ njetereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda njetereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda wendo ataririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ngoro yaku nĩ anyendete mũno na rĩu ngoro yakwa ĩronako kũndirika nĩkĩo mwendwa nĩ ndĩraigua kĩeha. Mũrata witũ kiuma gwaku Kanunga ũkagera itũra rĩa Mũchatha akĩgeithagia meciria wa Wairimũ na kĩruĩko wa ngana ngumo na nĩkĩ na nĩgĩciro ritho rĩmenaga nawe mwendwa Lucy andu makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendago makuone nawe mwendwa. Kuringana nake kiheo kia uini nikimũteithĩtie ona gũtuĩka andũ a nyũmba yake marauga kiheo kia Muthe nĩkĩngĩmekĩire maũndũ manene gũkĩra marĩa ekĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩtwa rĩa Wangana ngoro imire Thika kũrĩa cukuru ikuo ndetirwo kĩruĩko Wanganango no rĩu nĩ anake makĩnjĩtaga ũguo tondũ ya tene hĩndĩ ndainaga 1948 ndetagwo Thubea wa Rendi nĩkuga gũkena ndarũinire 59 nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndetirwo kwa maiko na rĩguo rwathire rũgĩtũrĩa rũkĩagĩra mũno ngĩcoka ngĩkĩruta mũirĩtu wa Ngirigaca o hĩndĩ ĩyo 1959 rĩu 1960 nĩguo ndakĩrutire wega umaga na mũciĩ na gwathio kwa maiko no ngathiĩ ndirĩ mwana ngatigwo ngĩongithia kana mbũri ngatigwo ngĩrĩithia na tũkĩrĩirwo rĩ nguti nyumĩte ndĩia hwaĩ-inĩ ũtukũ ngĩona mũirĩtu warĩ wa Ngirigaca wa Ũgĩkũyũ ndarĩ Gĩkũyũ kũgeithia werĩgĩi mwana wa mũgwe wega umaga na mũciĩ ngoro ikaraga na gĩkeno na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania ai kunda maĩ no buca bucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya thaba thaba ngĩkandiga nĩũkerira. Hĩndĩ ĩyo ndainaga twainaga na mũrũngu wetagwo Simon wa Njona nowe wanyonirie ũrĩa irebe rĩkũhũrwo tũikaraga Kĩnyoni na tũkũhũra karingaringa hĩndĩ ĩyo ndetagwo Thubea wa Rendi. Kĩheo kĩu gĩa kũina nĩ kĩũndũ gĩokire kana wambĩrĩirie kũina nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kĩũndũ gĩokire gĩgĩũka wega tondũ ndonaga ndaina ngakĩona gĩa kũrĩa rĩu nĩrũkauga ndathiaga nginya Uganda nginya Tanzania no hĩndĩ ĩyo etagwo Tanganyika retagwo Tanzania. Wanganango orire maitho arĩ mwana mũnini no ĩndĩ ndarĩ arigĩrĩrio nĩ wathe wake gwĩka maũndũ make ona atarĩ na maitho nĩahotire gwetha atumia erĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na kĩrũgamia mĩciĩ yake. Ndathiaga
uria Ngai andoraga tondu igota gwikuna ndagithiaga te tondu ndiakionaga ri oigo maitho makwa muri 1838 na 38 ndakirikana ndiakiri mundu mugima na ni ndakiriithagia nginya mburi nginya ng'ombe ndigicoka guthie Thika ndagitwarirwo ni PC wa guku etagwo Karuga no wandwarire thukuru Thika tondu na hindi ona inagira andu na mahuragira irebe niĩ no njugire wega nĩ wendoga Ngai kana makinyenda ona ti ũyũ wiki ndarĩ na mũtumia ũngĩ ndarutĩte kangĩma no tuonanire nake rĩ mũru tũkĩendana na ngĩthiĩ ngĩkĩmũgũra arĩ mũru ngĩkĩmũrehe mũcatha rĩu nake o ndĩkĩmũrutĩte kũndũ gĩtagwo Ngacura rĩu ndĩkĩigĩra bamĩrĩ rĩu nĩkĩo gĩtũmi tondũ airĩtu matigĩthũraga mũndũrũme ndĩraciara mũgwanja na mwanake ũmwe wa mũtumia ũcio mũkũrũ. Ona he mũtumia wĩrĩga kũnjũria atĩrĩ ĩ mũikaraga atĩa na nyina ithe wa Njoki ngĩmwĩra ithuĩ tũikaraga ta mũthuri na mũtumia niĩ njũĩ o ũguo Ngai amũmbire na ndagakĩrĩ ona maitho nona nĩ gũkĩrwara kĩrwarie gĩthũkũ rĩu rĩ ndũĩ ona ni no ndware ona ũrĩ ũngĩ ti mũndũ tangĩũra maitho. Kĩoneki gĩake nĩ kĩnene mũno woini-inĩ nĩarerete njamba ĩraina oro take. Arĩa maraina rĩu raini nĩakĩgũire na aragĩkua no hakĩrĩ ũngĩ wĩtagwo Vita Kegia wa Esther ona ta rĩu tũrarĩ nake ira. Njĩtagwo Martin Mũngai na rĩrĩa kũina ngetwo Wanganangũ Junior. Wanganangũ my dad ucio na nowe ũninĩchĩte nginya Ngai ngetwo Wanganangũ Junior. Gũtwarwo no niĩ ngamuone mũthenya ĩgũtarĩ nduma nĩ wega acemanirie na nyarari ĩone rĩ thaka mũno ona ndĩarĩ na ikukunyu ona gathembi ndĩarĩ hayai kunda maĩ no buca. Angĩkorwo Wanganangũ ũtũũro hakuhĩ wake wothe atũũraga atarĩ na maitho-rĩ nĩma atĩ Wathe ti kwĩremwo maitho ti mũtũrĩre tondu ũngĩhota kũruta wĩra nĩ wega ũhote kũruta wĩra waikara ũkĩka kaũndũ nĩgetha kũgĩa na wĩini kana gwĩka atĩ no gũkĩrĩ matakĩrĩ na maitho na matihotaga gwĩka ũndũ no ndĩkĩmere magerie tondu kũgeria Ngai nĩguo kĩrĩa ta rĩu ndũgũkĩona nĩngeretie ngakĩgĩa na mũciĩ wega umaga na mũciĩ ngoro ikaraga na gĩkeno na ngahota gũtheka. Orire maitho tene mũno 1938 ona ndoĩ maĩ ma ũrĩa hana ndoĩ ũrĩa tũhana no thĩinĩ wa gũikarania nake rĩ niĩ no njarie amenye no sister yakwa no oke arie na mũmenye ona to kwaria ona no mũkuhĩrĩrie wĩ mwana wake ciana ciake nĩ aciũĩ wega na tũcũcũ twake yani my dad ona wĩ mũrata wake ona tutiona atarĩ yani ona maitho kiro ndarĩ nĩ akoragwo na ahetwo kĩheo kĩmwe kĩnene mũno nĩ Ngai. Wathe ti kwĩremwo. Korwo kwĩ ũndũ ũhinyagĩrĩria nĩ ũrĩa aini mahũthĩrĩte Mũthee tondũ thaa ici ũrĩa nyingĩrĩte ngona nyĩmbo cia Mũthee ona ũrĩa cigũrĩtwo intaneti-inĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno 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 no gũtirĩ kĩndũ Mũthee onaga onakĩ niĩ ngarigwo karĩ atĩa Mũthee araigua komedi-inĩ ithuĩ twĩragwo no aroneka no tũtirĩ tweka atĩa tweteithĩka atĩ yani Mũthee nĩ ateithĩkĩte o ta ũrĩa ũngiuga mũini
muini munari ngumo muno wa ngananguri yani uria akuagwo ni andu aku kuri andu mauga nganangwe mundu wĩigĩte wega mũrata witũ kiuma gwaku kanunga ũkagera itũra rĩa mũcatha kĩgeithagia meciria wa irimũ akĩrwĩko wa nganangũ mwana na nĩkĩ ciroritho rĩmenaga Njĩtagwo Simon Kibe.